Asanteni sana ntwacokereria behind the scenes guku no gwakana gugwakanite kidogo ni horo wigie maguta a Kenya ingiti akenu ni uria maundu ma maguta muno maroneka mongererekete especially thogora wa maguta no na macio makihanikaga ndakuonia headlines icitu horo wigie uguri wa maguta kuma mabũrũri ma nanja na in this bilioni 17 niki kiraria kingi inywe ni inywe muno akuria a bũrũri atongoria a bũrũri ni mugututeithia no tutanakinya hau ri hari rugano nguriganirwo ni njiraga kuona mubunge urarwa ngudi ukoragwo na to rasta uguo ngiona rubica ya atongoria riu wega the true colors ndu haria mwaka umwe macagurwo ni kuria mundu agikaraga na mitugo dekora no the true colors ni raumira riu not a kihiko jigua no gwe kihiko gukoragwo give them time you will know who they really are bara teacher yes tondu andu no maikare thi na maiguithanie na unapaga kuiguithanio muthiri ona rucio no muthenya niguo so I don't advocate for violence no tikuga alihota ko we can fight but do not act so we will be called upon to fight bara kingangane hivo yani muige gutunyana maiko ndirona atari thinema ndirahabugo na Kenya bad manners re ni kuri wadu siri wadago tondu norawikana ta simbarati riria maruire na Osoro kuria Kisii yes uria gwathire na mbere ni ati arati hindi ya MP akeleveto agituika governor Osoro na kere ari an ordinary MP riu niwe munene wa abunge kuria abunge yes handu hatuma hurere twekire atia kumahengerenwa who does that a bururi utari serious koguo riria rimwe njukaga haha ngauga we are not a serious country ni tondu kwina evidence no agweta rugano rwi hau tukuingira ho niguo na Salasia MP wa Mumias East kuga araina kihoto githe kwaria itondu tuko tuhete freedom of speech yes nino ndicitire gun anake acio mara muatakire in the name of gutetera governor they should at least have ni magira muheire kahinda abe yarie uria arauga itondu interest cia hori interest ya aragia ri ni cia muingi tondu ara questionaga governor uhoro wa kiganda gia cukari kia Mumias na akauga wa meririo na ndikitio no ni kuri andu meciragia atiriri politician ni mararua literally bara ya kurua yes uria marauga no riri ikoragwo away ya kwaraniria tondu ni muremetwo ni gukorwo na giikaro murieri ni na muthiora tungikorwo tutikara giikaro ri tungiukaga haha kuri nikihonia turethera itura ritu kugo ne mbica ya kuhotwo muno tate ko ni governor wokirire akigutha Salasia ri nitungiatikirie ni aturwo muno na no one ngina governor arugama akiuga atiriri barati njega itondu ni aramenya atiriri that is how we communicate nie na ona mundu tocio ratakire MP kotwe ugo muthiora uga ati kotwe ya serious country mundu ucio abataire gukorwa akihingũrĩrwo thitango because ana interfere na freedom of speech ya mutongoria wa area yake ya Mumias haya tidio ndungukwengerera no kuririkana ndaririkana ngiona headlines but ikitenye ni furahisha ni ati MP ucio arari ready kurua wa mbere guikia hiyo kile ihenya muno nitoi
gitungika ni twike macio handu ha kurua ni ma thayo mbere ya maundu mothe. Haya, thegio tuthie riu tuingire mwe kwa mwe ngatheti citu ohoro wigie maguta ni tuona headline rugano rurakuruhania mutumia weho a business lady ohoro-ini wigie wendia wa maguta tuone na andu ni marerigagirira ni magukoma magithii iguru thogora lita yumage ciringi 300 no ndikionete undu ucio ta wikirirwo no tugietereire hindi no thitima ciora bururi mugima toni hari hindi thitima ciora igure andu makiuga mahana gukira makore ru thogora wa maguta ni 300 marigithanagia na previously thitima ciorire magikira gukora maguta ni mongereirwo no tiguo kuragithire na mbere bata Kenya riu ri ni tametereire anything can happen ona maigua ni rucio ni twambiriria hau mundu gwitwo Muthiora. Yes, tutiri handu hega ati ta bururi ri yes hatiri undu turegete nitwagirirwo kuregana na maundu thondeka mawatho na kuhuthira magoti maitu kuhuthia muikarire wa Akenya. Oh yes. Hena procurement irekitwo ya maguta na kurigana na uria nie njoiri mundu uretetie maguta etagwo Angeri aroya ati maguta make ni gukamoka no a kinya handu ha koma kuhagura unpack etin mokeriu nigetha maingire Kenya ri bururi urarehe gicanjama na arathie igoti-ini tondu kora twikire ati ownership ya maguta maya ri ti clear ko kora twika maguta macio ri matika offloadwo igoti riraruta watho riu watho uyu uragirirwo kufuatwo no Arabia ni thui tukoretwo twi thiini wa undu uyu Njeri ri tutie kuria uma no kiria kiratura ni ati Njeri uyu ri at the moment ni missing tukacoka na thutha tukaririkanio ati kwi hindi kurari na cira wa muhindi witagwo Rai riria orotirwo ri ni kura orire acoka oneka ri akeheria macira akiohera andu mathire koguo kwi uria thirikari tu ireka andu na undu uyu it's more than meets the eye tondu mundu kiumbe ndangiukira auge maguta macio maumite Saudi Arabia ni makwa yes tondu hakoragwo na process ndaihu muno na njurie kiuria turio hau Muthiora kamira njukite hari mbuthia koguo ndita Muthoni no hote kari ndirutaga biacara iyo ri ni tenda iheanaga kabuni sikagura maguta uguo niguo guthiaga na mbere okay koguo we no hoti ni ukubid no heo wira ucio ni hoti uri kuri uroga ndinaguo ta 17 billion na ndakwirire billion ri ugioya notice ya ngiri ubange kuma KICC ugucinyitithania imwe thutha wengi uthie nginya na Ikuru taisi ndironaga cikiritwo mutungi eni tuntu cia tunini muno tigakunjia uguo taisi cia mutungi ucitamburukie okay uci connect ngiri imwe uguthie nginya na Ikuru na billion ndigathire carpet ni ya manoti mau yes koguo ni guthi na gucoka maita 17 ukorwo wina bia ta icio kiu ni kirafu kia the exclusive koguo ngeigua ati acio ni maratargetwo nobody is safe in this country haya thengio muno twakwo ringi billion ni kuga atia mabesa ma billion na uguo niguo gukihana maguta ririkana ni ndonete bururi wa Uganda onaguo kirehe thina oro wige mainye na maguta na makiuga matiregeragira bururi wa Kenya itakiuka ni mathina maya mareyumiria no ndimenyete wega but still niguonete ngatheti ya hutio horo ucio maguta ta maya marari mathikinya mabururi mamwe ma maria turigicanirie na ni wakeigwa Muthiora ni atariria auga igoti mwerekera wayo ni uragararirwo
na maguta maratuĩka kinya nĩ mako offloadwo? Kĩndũ kĩa mbere no njuge atĩrĩrĩ. Yes. Thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto rĩ, nĩ tuonete ministries na itanathiĩ kũnene mũno rĩ, no njarie ũhoro wa ministry ya energy na petroleum ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Davis Chirchir. Njuge ĩyo nĩ ministry tũramĩkĩrĩra nganja mũno, na ona ndiũĩ nĩkĩ tũtarĩ twaigua calls ta iria tũiguaga cia gũbutwo wĩra. Na niĩ ona ndamakire mũno ndona Davis Chirchir ona ndanathamio ministry ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na reshuffle, tondũ nĩ CS ũkoretwo agĩfail. Na tũtimũroreta mũndũ kĩũmbe history yake. Anakorwo rĩtwa rĩu ndĩona rĩ common thirikari-inĩ ya President Uhuru. Anakorwo thirikari-inĩ ya President Uhuru, arĩ o minister wa energy, no nĩ arutirwo thirikari-inĩ ĩyo nĩ Uhuru nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo competent, kũremwo nĩ wĩra. Yes. Abutwo rĩ, thirikari ya Ruto yoka rĩ, akĩheo ndoketi ĩyo, na nĩ ĩroneka nĩ iramũrema. Na no njũrie kĩũria atĩrĩrĩ, arĩa David Chirchir yauga megũka 300 kaĩ gũkoragwo na kaĩ twaroraga wa mũgongo. Tondũ rĩrĩ David Chirchir nĩ aroririo atĩrĩrĩ, ona itanamba gũkahoro ira. Yes. Twambĩte gũkorwo na power blackouts. Yarĩ nene ya weekend ĩno we. Maita merĩ me hakuhĩ gũbuatana. Yes. Na president na thirikari yake rĩ, ũhoro ũcio matiaragĩrĩria. Ona nginya reason ya thitima icio kũra rĩ, ngeheanagwo tondũ marauga nĩ station ya Turkana. Turkana makauga matirarĩ otio, makaruta information, makaruta report, makauga atio. Koguo rĩ, gĩtũmi kĩo kĩenyewe gĩtiraheanwo. Juzi rĩ, thitima irora na kũrerĩkanaga patients ni 3 kana nĩ erĩ marapasire, tondũ mũndũ ya ICU na rĩu rĩ wĩ ICU rĩ nĩ ũrabatara thitima. Nĩgũkua ona last time no gwakuire andũ aingĩ. Aya kuma hau rĩ, mũthenya wa ira, hau nĩho ndĩraiguire nĩ twahotwo mũno atĩ CS nĩ arokĩra akauria atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio ũrauga ũhoro wa maguta rĩ nĩ okĩte wabici yakwa na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, maguta mau rĩ ti make. Haya, the first question nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩ waigua mũndũ umĩrĩte kauga kĩndũ nĩ gĩake gĩgakorwo ti gĩake? Yani ta maguta rĩ, atĩ no uge mũndũ nĩ confusete maguta make na ma kambuni. Na tũraria ũhoro wa 17 billion. Haya, kĩũria kĩa kerĩ tũramũria atĩrĩrĩ, nĩ okĩte wabici yaku hatha ici. Haya, ministry yaku rĩ nĩ hetwo court order nĩ igoti rĩa Mombatha, mũtiko ũyũ twĩranio, no inyuĩ rĩ mwathiĩ mwa offload. Na rĩrĩ, tondũ ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, gũkiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wakinya borithi mbere rĩ, niwe wĩragwo niwe innocent. Tondũ ũyũ nĩ mũmũnyitĩte na mũkamũhitha rĩ, mũtikĩmũrekererio kĩoge maguta agũrĩte atĩa na arute details ciothe. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ weka wega mũthia nĩ kũhutia atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na rai, na niĩ ndimakaga nĩ kuga nĩ kwarĩ na rai agĩkidnapwo o ta ũrĩa ani arakidnapirwo, tondũ ndĩrecirie handũ na handũ aigĩtwo. Agĩcoka kumĩra rĩ, raini agire thikũ ciarĩ o 3. Agĩcoka kumĩra rĩ, kĩhoto gĩake rĩ nĩ atunyĩtwo, either korwo nĩ gũticĩrwo kana kĩ. Okire maguta mathirĩ marĩa andũ marĩ namo make rĩ, akĩmohera na withdrawĩte macira na kĩwithdraw macira mothe. Ũkanjĩraga atĩrĩrĩ, Moi angĩendire gatuma-inĩ mũkaria nake ũkiuma rĩ, ũrĩa mwĩrana andũ nĩ makĩũĩ. Rĩu information ĩrĩa waumana haha nayo nĩyo andũ mekuona, na kaũndũ kau nĩ karecokera. Njuge atĩrĩrĩ, ti wega investors
a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magĩtunywo indo ciao hadharani tondu the next thing na tugicoka ha Tuesday ni ukanjira okorwo ani Jerry ni ekwiyumiria wiki ino tamauti make. That is a sad story. Ona marari make kwa sababu riu thaa ici ndarĩ gatumaini she can be no atume auge undu wothe nigetha aheo freedom yake tondu riri agikorwo ko thirikari ina goodwill ya guthikiriria cira ri mundu ucio ndangiraga na in fact gutire mundu uramwetherera wa thirikari mana matiramoka kana ni orite na watho wa igoti nditamau ginya mundu eyumirie kiu ni kihoto kia mundu kiune ucio ni mundu umwe na guthia atiriri ukiraga ugiaga kira tondu ko kwi andu makoragwo hinya na mugambo munene ri ni mangira ikia mugambo tondu ono uyu ri ni muitu wa nyumba itu wa kwiyethera arahurwo agatunywo indo ciake na muico ri thaici ndoikaine kuri ari na ndigũconoka ngiuga atiriri tugaga thirikari ino ni itu no ni itu iria turauga na kanua no ciĩko ri ciugaga ũndũ ũngĩ. Okay, thengio muno. Watucorera mbica ya unsafe environment ya kuruta wira. Na ni ndauga atiriri muthii urauga atiriri agĩkorwo andũ acio ni maratagĩtwo ri yange mundu munini riu ani andu mena icoka ni andu mena hinya na guthoma na tiriri 93,460 metric tons of diesel on vessel MT Haigui, which was destined for Kenya, Uganda, South Sudan and DRC. Kogwo to Kenya gwiciria ni marakiri maguta ma guthi kundu kuingi ni supply nene ni chain nene na maguta ma region ino ri twajitie na Uganda mageragera na thirikari ni ikorwo ikigeria ona port ya Lamu ihuthike tondu wa South Sudan nikio gwathondekagwo corridor iyo ya guthie all the way nginya South Sudan kogwo ti maguta marahutia o Kenya wiki ciganona ri Uganda ni ireheririe thiini wa gukoragwo import exclusively through the port of Mombasa tondu kwina cartel sinyite mo kabuni ya Uganda tu marona tondu wa maundu maya mothe ri tugerie kuruta wira uyu naria maratwamukira uria tuhana turate a business opportunity na fururi uria tungigweta ati ni our biggest exporter export market tondu export citu nyingi cithiaga Uganda tondu wa gukenia kateli ciriu ciramera magiko na miri haya njuke haha horo wa riri tukiaria monopoly ni twariririe tu tondu thitima ucio ni thina umwe mukiruku no tana thitima ini maguta haha maguta hathiaga atia maguta ta maya riu meri ino akoyagira maguta kuma Saudia ni moka portini na ni tenda ni yakwa maguta kogwo ni MAMOTETWO then nie ni gucoka supply oro hamwe na multinational companies ici branded akina Shell kana cio ni makoragwo na supply ciao maya MAMOTETWO ni MAMOTETWO hathiaga atia magutari yes is a very critical component ya economy kogwo thirikari ni koragwo ina control okay no tondu thirikari ndekaga trading ri yes uria yo ikaga ni guthondeka framework riu nguhe example na government to government yes agreement irareho ya thirikari ya Kenya na UAE na Saudi Arabia horo wa ige maguta yes riu kabuni ya Aramco ya Saudi Arabia yes iraheo mweke wa kurehe maguta Kenya thirikari ya Kenya ri igatuika ta underwriter ya agreement iyo ati mukurehe maguta
Riu iyo ni njira imwe. Njira ingi ni tender ciheagwo gwi kambuni. Okay. Kambuni ici cigathie cigetha maguta na kuu cikarehe cikenderia oil marketers a Kenya. Okay. Kinya icio rauga multinationals. Afuo mageka supply thiini wa bururi. Chain iyo ikoragwo ihana uguo. Riu we mundu kiumbe, of course ni uguthondeka kambuni yaku iheo wira wa kurehe maguta, na hau niho Anjeri arokira ati we akoretwo thiini wa wira ucio kahinda karaihu. Tire uanjia ni undu akoretwo agika miaka o mingi. Okay. Tiria mbere ni mundu ni nding'uri hakinya ni wendia wa maguta haya. Thitima nacio ni thengio ni tondu twata kuhoro wigie maguta na ni kindu very crucial. IPRA koguo wira wayo no ku regulate. Tondu guthia rimwe maguta ri makanyiha na no ukore andu marendia goro maguta kana mundu akanyita maguta agaikara namo akahold nigetha ukona na shortage nigetha endie goro. Riu wira wao ukoragwo wi wa go control bei inflow ya maguta na bei yayo. Riu agikorwo makauga ta ringi rite mwendekendio iguru wa ciringi 170 na 180 mwenderie hau kuringana na uria mwina brand njega ndigathie tondu no ukore he andu itondu ni ukoraga andu amwe marendia kindu goro na no kirakigurwo. Riu magakirwo ndugakiri hau na hau mwenderie hau uguo brand. Okay. Koguo ni kuiga limits. Ni kuiga limits. Hau hena EPRA. Tene riria maundu mekikaga uria kwagirire ri thirikari ni yahuthagira national oil. Nori ni kuhuthira resources ya muingi ku import maguta na ireho ti ati ni gukwa ni nyonete ona ni nyonete ka station kao Ngong Road hado no kireta riri ni funding iria yagirire wikarimo ni kuruta wira ucio wa ku import maguta nikio kuroka kambuni ingi nikio kuroka andu ta a Anjeri guteithia nigetha tutigakorwo twina shortage ya maguta bururi-ini. Koguo ti ati ni undu thirikari itararuta na no igona maguta maya moka ri mahuthagira infrastructure ya thirikari kumwe tondu ta riu Kenya Pipeline Company ni koragwo na paipu icio citwaraga maguta nginya Eldoret. Koguo it's a complex web gukorwo ikiruta wira seamlessly. No tondu wa ungumania tondu bia iria cihutanagia na maguta ni nyingi ri haya. Asante, thengio. Hatire nduguongerera tigari wo thitima toni cirehire na undu ucio ni twanariririe ihinda inene. Is it not a high time riu twiciria uria tungikorwo na miaramano hakinya ni horo wigie thitima? Tari ungikorwo uraikora bururi mugima seriously tutikiri okuraihu. Haya, kiria kingi ndireyuragia ni hindi teno kwina iguota ici na mbura iraura tiri ugufati gukona na thitima ona igitegwo. Ni ndari na mundu ndahonjete haha waragia horo wigie solar panels na akiuga ni undu mwega na ni undu muthaka na ni eco friendly. The only problem ni ati idea icio cio ni ihuragwo muno ni aria me haha iguru marenda gukorwo makidominate hari gu supply ga thitima. Koguo na mageria ati amoko mao ni mohe na ni urona ni idea ni kindu kirathaitira maria maturigiceirie ni kindu gikuko kiri even cheap but still kupenyare ni undu muritu muno. ya ile company ile supply ga thitima ri yes ni monopoly na investors aria ma investite company icio ri no maratwarithia na mbere economy. Kwa hivyo no mathondekaga mawatho na gikeno kiao ri kigikorwo magithondeka mbeca nyingi muno. Koguo ona angĩkorwo na monopoly yaku ndũngĩenda competition tondu rĩu wĩna nĩ ũrauga wĩna say. Tuge thitima for the last 5 years nĩ ĩgĩte goro muno na
ona proposal ĩrandĩkĩirwo president juzi ni kambuni ndĩiguire maramĩta I forgot its name marauga the only way ũngĩhota gũthondeka kũgeria gũteithia manufacturers muno na tiko mahe mbeca ta ũhoro wa thitima mũtumia ũngĩ wĩtagwo Jerry wa Kiambu hĩndĩ ndagĩte Kiambu farm akona farm ya kũrĩithia ngũkũ na ng'ombe anjĩraga atĩrĩrĩ o mweri arĩhaga 1.2 bill ya thitima 1.2 m tondũ ena kwa gũtegera matumbĩ ena ahũthagĩra thitima nyingĩ rĩu ko anjĩraga atĩ no arengerwo production cost thitima no ahote kuabsorb andũ angĩ tatatũ kanana wĩra-inĩ wake no rĩu akoragwo eka mathabu akona ndingĩhota kũrehe andũ angĩ wĩra-inĩ ndigathiĩ koguo thitima nĩ yagĩire goro mũno nĩ yagĩire goro tondũ nĩ twaremirwo gũkorwo twĩ genuine enough atĩ no tũhote whether competition kuma gwĩ kambuni ĩngĩ tucoke twĩkĩre policies cia magoti marĩa mahũragwo thitima mahote kũnyihanyihio nĩgetha mbeca iria tũgũraga per unit inyihanyihe tondũ supply ikuo no rĩu affordability ya thitima nĩyo njũru na thitima ici ikĩendagio goro ũguo biũ mama isibataire kũra tondũ tũragĩcigũra mũno cibataire gũtũkinyĩra na njĩra ya raithi mũno the only solution gũsolve ĩno nĩ ũguo wauga eco-friendly sources of energy icio okugaga power icio cia geothermal na kĩ tuci-embrace as a country na rĩrĩ atongoria aitũ matige gũkorwo na selfish interest no ndoketie no wahutia rĩu nĩ hĩndĩ ndambia kuona seriousness yayo ĩrahutia thitima na still ĩkahutia maguta yes koguo ĩyo nĩyo ĩra drive economy na mũndũ ũcio wa finance angĩfail economy nĩ ya fail nikĩo njiguaga ruo mũno ndona incompetence irathiĩ na mbere such a serious docket tondũ he andũ angĩ nĩ docket ya kawaida no kũngĩaga gũkorwo na mawatho na mĩtaratara mĩarĩre wega nĩ gũcokagia na thutha economy handũ hanene mũno haya thank you mũno ũtanathiĩ messages-inĩ twĩyũrie kĩũria gĩkĩ rĩrĩa president araheanire state of the nation address ararĩrĩirie maũndũ hakuhĩ mothe no ũndũ ũkoniĩ magutarĩ areka maneuvering andũ nĩ marerĩgagĩrĩra mũno kũrĩ maũndũ atanarĩrĩria that is one of them nĩ twĩyũrie nĩ tũĩ atĩ Davis Chirchir nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa William Ruto ĩyo nĩyo driving force ya economy itũ tondũ cost of production ĩkoragwo directly linked to fuel nĩguo koguo haha niho tũrathakĩrwo ona cost of living ĩno tũrakaya mũno tondũ nĩ through maguta ngarama ĩthiĩte igũrũ nĩkĩo ũrona rĩngĩ ndanarĩrĩrio na hanini ũhoro wĩgiĩ maguta tondũ onawe rĩrĩa wĩna kĩndũ gĩaku ũtarenda andũ harĩa he kĩndũ gĩaku ndwendaga andũ makuhĩrĩrie koguo president akĩũrĩra ũndũ ũyũ nĩ tondũ ndarenda focus itũ ĩkorwo ĩ hau ũguo tondũ he ũndũ areka nĩkĩo aigĩte mũrata wake wa hakuhĩ mũrata thirikari ya ĩyo yeherire yaugĩte atĩ nĩ mũndũ incompetent yes nĩwe the same docket same office same mandate in fact kahinda gaka ena hinya ona makĩria tondũ nĩ gũkoretwo na movements ya departments rĩu ena hinya wothe and yet tukoretwo
blackouts icio tũkoretwo na maguta kuongerereka thogora na rĩu maũndũ maya mareyumĩria ma investors anene. Ndĩrero ndĩmũgeithie Dr. Morris arauga Dr. Morris Washeke anawasalimia sana. Nĩaratwĩrorera nĩ mũtongoria kũrĩa kaunti ya Kiambu na nĩokaga tũgathathaũra magathĩti. Aranjĩra ndĩmũgeithie na nĩmũracira wega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, reke ndĩcithome message na nĩmwageithio nĩ Sami Disamist one kuma kũrĩa Ndagũreti gĩthĩnjĩro kĩa Ndũnyũ. Ngatho mũno. Damaris Jerry arauga arĩ mwena wa Maĩ Mahiũ Kamucira. Ndĩmũgeithia nĩaratwĩra tenda ici cia maguta rĩ, otoguo Muthoni ũroria nĩ cianagĩrĩrwo. Nĩ aratũrĩria kĩũria kĩega. Nĩ cia advertisagwo ũrĩa kũhana Kenya nĩ atĩ constitution ĩrĩa twĩnayo rĩ, ũndũ wothe thirikari ĩreka ona makĩgũra karamu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna a tender process yanjagia na advertisement nĩgetha arĩa othe me interested ma apply kũruta wĩra ũcio. No maingĩ rĩ, ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ formality. Kamũira ona thirikari ĩthondeketwo nĩ moyo no ũrĩrehaga thogithi cia jeci, ũrĩa nĩwe ũrĩgũraga icanũri, ũrĩa nĩwe tũkũhetena kwenja recruit. Koguo ithuĩ twaplayaga genuinely. Nĩ kũrĩ tenda ya kwenja arĩa mĩgwate? Eni, gũtirĩ wĩra wa thirikari ũtakoragwo na tenda. Gakonie ndĩkĩnyothi rĩu niĩ nĩnderwo Muthoni nĩyo ya bia nyingĩ. Ta rĩu ona kũu kwĩ rĩmwe scandal ikaumĩra. Ũigua atĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩenja arĩa me incarcerated anga nĩ ciahũthĩkire ũũ no mirioni cigana ũna. Tondũ ndirarĩhwo nĩ ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ. Ndirarĩhwo nĩ thirikari kana nĩ prisoner. Nĩ thirikari. Nĩ thirikari. Okay. Saa zingine thirikari ĩngenagia mũno tondũ ũhoro wa advertisement ũgĩkwo rĩ wa tenda rĩ, indo ikoragwo iderithĩtwo ciko-report. Ta rĩu twanona thirikari ĩkĩ advertise tenda ya mbembe, ũgacoka in 2 weeks ũgakora mbembe ciĩ Gĩthumo, ciĩ Mombatha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, advertisement yekwo last week but one nĩ kũrarĩ na process ya vetting na kũheana na rĩu ũrĩa kuoda na hĩndĩ ĩyo ciumĩte kũraihu Mexico. Ugacoka ukaigua nĩ ci Mombatha, ũiguaga in 2 weeks nĩ cigũkorwo ona 2 weeks icio citithiraga ũkaigua nĩ cianjia kũingĩra. Koguo ũguo mũthii ũrauga nĩ formalities nĩgetha kwĩrĩkane watho nĩ wabuatirwo no makoragwo moĩkaine. No ũhoro wa maguta rĩ, hau no nyende gũcitiza wega nĩ atĩ andũ no nginya ũkorwo na possibility na muscles nyingĩ ukiheo tenda ta kwĩrehe maguta. But now tũgĩka ũguo ĩroneka ĩrĩ kaũndũ very attractive. No ngĩronagia iraugaga suppliers aingĩ maikarĩire tũburi mwe makuĩte metereire rĩu marĩhwo. Nĩ ũkũririkana ndiũka nĩ tuonire headlines icio ngarigwo nĩkĩ mũndũ agũkĩhanyũka ihenya yet nĩtũramenya mathĩna marĩa marĩ mwena ũrĩa, tondũ nĩ ndĩraririkana ngĩthoma ngĩona ũrĩa suppliers aya makoragwo na mathĩna. Mũrĩ karũgano ta rũu mũkũheaga a good example ya nĩgetha ũhotane tenda fulani nĩ ũhavaga kinya gũkomba nĩgetha nyoneke ndĩna icoka na ndĩna capability ya gũsupply maũndũ maya manene. So ngathiĩ next mile kinya ngakomba rũni no ũgakora rĩu nĩ kũrĩhwo nakuo nĩ ndĩregucĩrio mũno, amwe marĩ into depression, angĩ nĩ makuĩte na amwe kinyagia matingĩaria nĩ mathĩna marĩa mahorokeire thĩinĩ wamo. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mateng'erere mawĩra macio nĩ tondũ karamu gakiuma ciringi 10 nduka-inĩ rĩ, thirikari ĩkagũraga rĩmwe by a multiple of 550. Okay. Koguo korwo karamu nĩko gũsupply niĩ ngũrĩte ciringi 7 na ndĩhwo 50 rĩ, ĩyo nĩ biacara njega. Nĩ hĩu ĩyo. Koguo it's lucrative, it's attractive. Ũcio nĩguo wera. Na nĩkĩ mekaga ũguo? Nĩ kũmenya matakĩũĩ thirikari of course karamu T50 nĩkĩ gĩtũmaga ĩkwe
ti ciao ndoi bia ni ciaku Muthoni na mbuthia ni kuunganio ciunganitio cikaheo thirikari ihuthire riu mundu ndaiguaga ruo akihuthira uru nikio urona ta president witu trips ici areka ndarahuruka ona ndiraigua ati riria tumuonaga Kenya no ndege akoragwo arehete ikirwo maguta nigetha athie na mbere na kuria agiriro gukorwo ari ni tondu bia ti ciake ndaraciguira ruo koguo ni ukuongerera thogora nigetha hakorwo hena faida no riu hagokorwo ati thirikari ni cicenjetie koguo aria maheirwo tenda ni thirikari iyo ingire matikuriho tondu riu twina aitu turenda kuhe koguo pending bills cigakorwo cigi accumulate tondu kwe mathire magirirwo nginya gukorwo me regime debts tondu project ya thondekirwo nigetha iteithie thirikari iyo yari hindi iyo riu acio maga kuriho ri angi moka makamaruga no thirikari niyo ikoragwo one of the biggest spenders thini wa economy koguo biacara iyo nene ri no nginya ikorwo attractive especially kwe andu matamakaga kuruta kanyamu nigetha uga kuigirira ni kumurika ciringi na iri ingi haya asanti tukirekereria uhoro ucio nigetha tumurike uhoro ungi mundu gwito ingiuga atiriri gikuyu wega atiriri ni kuri goita na ni kuri goita ukionoria iyo ramaanisha atiriri no we gikombe giki wite mai thi literally na no we gikombe giki ni kaba ku risk wetagirire mbeca ukira gwika nothing at all tondu riri ndirabatara gu survive na andu acio wonaga makita suppliers ucio noguo wira uria marutaga gutiri wira ungi uguo ri kaba wete urutage wira waku tondu ngiuga ndukuruta wira ni ta murimi akauga ati ndikurima tondu ndahota kurirwo ni kana gutikura no nikio mateng'eraga uguo mundu arie tondu most probably no ukuriho na ya take time ni atia kiria gikaga ri guku gwitu bururi wa Kenya ni twagaga political goodwill ati nigetha urihe supply uria wa supply ile thirikari ya hetukire ri no nginya mwitire wabe wite auditors coke wite urore maratathi make maita hakuhi maigana athiage miaka 5 tari ariho no ni wira arutite na kuri amwe marutaga wira short 100 shilling the last year tugioka kwa kaigurano literally ri suppliers ucio arauga ni supply te mutu country wide no arora ri gutiri mutu utiari shelf ine mutu iyo niguo riu nikio monaga amwe aingi amwe ao makiaga kuriho ri ni wira wao utaroneka magakia atirire ketabe tu wike audit ketabe tu wike verification ya process ino yothe wahuthire iga take time no andu aria marutaga wira genuine ri mwisho no marihagwo tondu na wira option ya nginya guthii gotine guthita thirikari process icio the wina cio okay na he ndura hutania na procurement tondu mwiroreri witu ni oriai yes urekekire last week nironire munini wa munene wa bururi agita muthuri wa meteorological department atwerauka apologize rado kwena El Nino nigetha gutuike kwina emergency we are in a state of disaster nigetha procurement process uria yagerirwo gwikika ri riu ndigekike make direct sourcing nigetha mateithie andu aria marathumburwo ni El Nino no na ucio no undu hutanitie na procurement riu korwo we wa supply thirikari ufuatite channel ino ingiri ukomba kuigwo kando tondu twina a state of emergency yes okay no horo gikoragwo okiria murikiru na ni wega haya munjiraga thirikari ndihuraga biacara
ndĩrutaga biacara ĩthondeka policies cia gũtũma andũ marute biacara mahũre biacara thirikari rĩ ndĩagĩrĩirwo kũingĩra biacara-inĩ nĩgetha ĩthondeke baida ũcio nĩ wa mbere yagĩrĩirwo kũingĩra biacara-inĩ nĩgetha ĩteithie mũingĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa yahota kũruta biacara wega torĩa the private sector ĩrutaga koguo harĩa hangĩhoteka thirikari ĩigagwo kũraihu na biacara nĩkĩo nginya tũkoretwo twĩna drive ya gũ-privatize parastatals cia thirikari nĩgetha citigakorwo cia thirikari cingĩre thĩinĩ wa honge icio cigĩetha baida citige gũkorwo ciĩ mĩrigo kwĩ Wanjikũ. Okay. Thank you. Harĩ karũgano kangenirie mũno kauma haha. Very interesting. Ngathĩti ya The Daily Nation. Ĩrauga nĩ heroic. A woman swims across flooded Tana River to deliver a son in hospital. Arathambĩririe ũguo rũĩ rwa Tana River. Arathiĩ thibitarĩ. Aragĩa kahĩĩ. Arathambĩra. Tana River tũtikĩmĩũĩ nĩrĩa ĩkoragwo na ing'ang'i na mamba. Aretwo Mohammed Bilal is 4 days old today. When he grows old, the intriguing tale of his birth awaits him. Nina arathambĩrire mũritũ ũguo arathiĩ aragĩa kana. Yana story yo ri. Yambire iyo nĩ story ya mbere nyithire thopete. Very interesting. It's very interesting. Ũngĩka ithabu rĩa mũtumia ena nda. Especially gĩthiko deliver. Sometimes they are not able to do much. Nĩguo kururio makururagio ingĩ. No rĩu arathambĩra rũĩ agĩthambĩra rũĩ nĩ kũmaanisha nĩ hĩndĩ ya mbura. Ũguo nĩ rũihũru. Yes. Na no arariski mũtũrĩre tondũ kwĩna mũndĩani. Na nĩ kũmenya amenya mũtumia ndũĩ nĩ akona thikũ ciake amenya nĩ akuhĩrĩirie. So probably nĩ signs icio cia kũgĩa mwana araiguire mbere. So rĩu hau thirikari ya Kenya, that is the Shujaa. So the next Mashujaa Day. Mekuo aingĩ ta rĩu kĩgeranio gĩgĩthiĩ na mbere rĩ kwĩna security agents mararuta nginya uniform mena arimũ nĩgetha mahote gũkinyia igeranio stations inĩ tondũ cikoragwo ciĩna timetable koguo mara sacrifice their own safety and wellness kũruta wĩra wao acio nĩo Shujaa magĩrĩirwo gũkorwo me list-inĩ ya arĩa maraheo commendations marĩtwa ta mamwe ndĩronire list-inĩ ĩyo ĩrandĩkĩtwo Shujaa last time but Shujaa ũyũ witũ naguo nĩ ũkaga very funny tũgĩtaga mashujaa rĩ rĩu haha nĩ Shujaa ũroneka kana nĩ mathĩna marĩa twĩ namo ta Kenya ndũĩ hakĩrĩ ona maũndũ merĩ Shujaa nĩ ta Wangari wa Maathai rĩu Shujaa atĩ tondũ nĩ wakĩra bara ohete kamũbuto ithe adversity thĩna nĩyo ĩciaraga njamba tondũ nwoka nwakorwo wĩ kĩhonia warehe solution nĩguo hena embarrassment atĩ kwĩ ũndũ thirikari yagĩrĩirwo gwĩka ndĩekire nĩguo kwĩ arĩa magĩrĩirwo kũhũrwo kĩboko no aya moka ma shine mateithia kahinda kau twakorwo twĩna good news ta mũtumia ũcio we need to embrace them and tell their stories ũguo nĩguo bũrũri ũheagwo hope atĩ tuna chance ya kũ-renew spirits itũ tondũ there is that resilience, that undying spirit of the Kenyan people. Nĩguo. Asante nĩba. Guoko njuge atĩrĩ. Nĩ thĩna ũrehaga mũndũ gũtuĩka hero. Njamba. Ta mũirĩtu ndonete former president Uhuru Muigai wa Kenya. One apacĩte. Nĩ mũirĩtu ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa dormitory kwa hĩa. Oh yes, I remember. Agĩthiĩ akĩhonokia airĩtu erĩ. No agĩkua. Na agĩkua. No nĩ mũkuo rĩ akuĩte njamba. No ti atĩ nĩ kũmaanisha nĩ ũndũ mũnene atĩ wa kimataifa ekĩte. No nĩ
Ni sacrifice magathina ri agacaini Eni. ageka selfless acts niguo kana kiundu ya gukenia ngoro cia andu ingi o ta gatheri mani akenirie andu ingi ona hata kirundu Ni kuria githeri hata tondu self act eni kahinda kaure Yes. kwari na tension bururi-ini andu matioi githurano gigu eni you could actually cut the tension with a knife ukibera mundu na karatathi gake na githeri ndaramaka we aronania tuko Kenya Ndania bururi yes na kwi angi monganagia bururi na njira ingi nyingi tari Iran turoganirio na kuhanda miti koguo these heroes need to be celebrated more so when they are still alive niguo yes he ino ni agenia uyo na kiria group iria cia tumia citetagira atumia na ihoto na kina maternity na kugia ciana uyo na fati atuike ambassador wao mundu rakirania ruwi ruru no ria rukona mamba Tana Rivers ni imeenda kwa Indian Ocean yes na uria kuihuru ruwi runyonaga ruwi ruhana iria rwenyewe aratubiriria arakirania guthi kugia mwana riu kana ni 4 days old today nikuri jamba amwe gutindikwo maratindikwo Nairobi mathi makagie ciana oni oretwa ri story oneo ciana ciagirirwo kwirwo ati wendo wakwa hariwe ni ta muciari waku niguo mahana uguo so respect your parents nima yes asante sana na wathoma Mika njega muno riria ingirire tuthomeire Mika 7:5 yes atwira tukehokage andu ona uri koma githuri-ini giaku ndukana mwihoke no wendo niguo muno haha ureyumiria haria ni kwihokana haha ni wendo na context yakwa yuma tukaragwo twihokete muno ateti aitu twanjitie na munene wa bururi yes riu aria twinao ni matuonetie ati tutikamehoke tondu ti andu ehokeku Mika 7:5 onocio ukomaga githuri-ini giaku so imagine how much distance there needs to be between we na muteti okay mutigatheke tondu oro riu tukwaragia cia na thirikari turehera iconoko yes eni na on one hand twina maundu maya manene on the other hand nikuo turona anene aitu magika maundu magiconoko nima so no nginya tuonanie eni twejega okay thank you uhoro wa maguhani tugucokera ringi kweri agitariria hindi akagwo vetting ni ataririe mbia iria ari nacio 250 million no thutha wake gukua mutumia wake aronanirie ati mari na ciringi milioni 150 riu ngathiti iroria igana riku itha niwe aheanire figure iria tari njega karingi ni kuoneka itaroneka uguo niguo ngathiti irauga ringi no turikie no horo cio nigetha tuingire horo wigi Ruto's plan to avoid economic catastrophe tukurikia no horo cio magohari agiko vetting agitwika CS yes no mutumia wake arauga ni 150 na gitumi kinene gi ati ni arakinyirwo menye beca iria nacio ni tondu ni hena igoti afataire gukorwo akiriha ni ndu gukorwo na mbia icio ciothe riu no menya uria wina mbeca nyingi niguo igoti riri ingi ni ugutariria taxman atiriri hoya is 100 million tondu ni tuwi oma ati he mundu ugaga ena tubeca tunini nigetha ndakarute igoti ria mbeca ciothe koguo ciuria icio ni turoria ni irorio ni andu ingi no mahetiano dioi no njuge okorwo magoha hihi ni ahenanitie tondu ni tuwi rimwe arume ni mahenanagio kurauga atiri
He revealed to the committee that his wealth consisted of annual income from treasury bills, fixed cash deposits, rent income from Safaricom mast, and royalties from other ongoing sales of his autobiography. Moganiriria ciothe cigoka 250 na riu ni 150 na ni mukuo na riu ni mukuo ndangĩhota gũprove koguo taxman nĩ aroria kĩũria ni taxman aroria riu ti mũndũ ũngĩ ni taxman kwa sababu maũndũ ma mothe nĩ ũhoro tutirenda kũmenya ũtonga wake twĩke ũndũ nacio nĩ ndiragĩciria nĩ mũtumia wake tũkĩmenya igana rĩrĩ okorwo nĩ gũkĩũra rĩũrĩte rĩ nĩ ciao icio tondũ nĩwe warauga ena 150 rĩu no taxman nĩ arenda atĩrĩrĩ igĩrĩra haha ndĩciĩke mathabu yakwa no arehe tũnini nĩ ngũruta tũnini nĩkĩo araona akĩ kono mahote gũverify atĩ tondũ mũndũ nĩ arehaga ũrĩa getagwo ka ũrĩa mbia kũrĩa arutaga cikĩrĩtwo ina certain table ukonania okorwo nĩ ũrĩhagwo treasury bills okorwo nĩ ũrĩ rent due okorwo nĩ ũrĩ mũcara ciakorwo nĩ marĩ mũtumia ũcio nĩ akwendwo arute 250 if it is it is there no korwo itirĩ ho rĩ twĩtĩkia atĩrĩrĩ no akorwo is a slide of a tongue ya mũndũ wĩtagwo Professor Magoha so we deal with the 150 that 300 the 150 that is there 150 to deal nayo yo tũriganĩrwo nĩ igana rĩrĩa rĩraga tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ akuĩte na augĩte na icio tokorwo na ingĩ nĩ kũhithia hithĩtie mũndũ nĩ ahithagia na ndakĩrehe ũyũ genuine nĩ arauga ithuĩ 150 million gwĩka nĩ atĩa nigetha twĩthemane na mathĩna marĩa marĩ kuo wa mbere ũhoro wĩgiĩ ira rĩ ũyũ no kuongerera harĩ climate nĩ ndona thirikari nĩ ĩraugire ũhoro wĩgiĩ government gazette water catchment areas gũkũ nĩ kũrĩa gũkorwo na itomboya itobekerera kũrĩa gũkorwo na kũndũ kwa wetlands ta harĩa handũ hagwĩtwo Ondiri nĩ maraugire nĩ magũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩthondeka na kũramata kũndũ ta kũu nigetha mũingĩ ndũgakoragwo ũkĩtabania mĩhang'o yao nigetha tũkorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa gwĩkoragwo kũndũ kwĩna maĩ mangĩteithia Akenya tũbatie gwĩka atĩa kana thirikari ĩbatie gwĩka atĩa nĩ kĩũria ĩroria ngathĩti ataaramu aingĩ mũno nĩ matarĩte president no rĩu ũmũthĩ pull out ya ngathĩti ya The Standard nĩ Financial Standard ĩrauga how taxes sustain high pump prices na how thĩinĩ Ruto's plan to avoid economic catastrophe. Huhũkanio gwĩthema huhũkanio cia ũkũria wa bũrũri. Ũrĩa Ruto angĩteithia. Yes. Ona ndikwenda gũthoma mũno marĩa augĩte tondũ mũndũ nĩ ahenanĩtie mũno. No gũcokera ũrĩa ngoretwo ngiuga. Na mbunge nĩ yagwetire mbere atĩ tũnyihie taxes iria ciĩkĩrĩtwo maguta-inĩ na taxes iria ciĩkĩrĩtwo thitima-inĩ maguta na thitima twahutia maũndũ macio merĩ nginya mũtu nĩ ũkũgwa tondũ cost of production ĩgũthiĩ thĩ na nĩ mũgũu mũtu at least butia nĩ kũrĩa agũraga mũtu wa 130 no atwĩre kana rĩu nĩ ũkinyĩte rĩu 150 nĩ ũkũingĩra supermarket nyingĩ no ũgũre no wambuthia rĩu no nginya ũgĩkorwo wĩite nĩ ũgwĩtwo wambuthia wĩite no kĩũria gĩkoragwo kĩ gĩkĩ atĩ sawa kwĩna mũtu wa raithi ndĩgũtũma mbei ĩyo ũrenderio yambate tondũ kwĩ rĩrĩa ũkũigua atĩ mũtu ũcio ũronekana Gĩthũrai-tu koguo ũhaice ngari ũthiĩ Gĩthũrai-inĩ guo noigua mũtu ũcio ti wa raithi tondũ ndũrĩ supermarket-inĩ ciothe kana nduka ĩrĩa andũ othe mathiaga no kũgaranti atĩ thogora wa indo wĩ thĩ rĩ Ruto wa mbere piũ nĩ atige kũhũthĩra bottom up thĩinĩ wa maguta na thĩinĩ wa thitima tondũ marutire thogora ũcio bottom ĩrĩa yarĩ ho kahinda kau ĩgĩthiĩ the up harĩa tũrĩ rĩu
athondeka indo icio igĩrĩ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makwagira. Okay. Tondũ thogora mũnene yes ũraumana na indo icio igĩrĩ, and yet it's imported. Tondũ maguta maya rĩ ndĩrĩ igũrũ ũguo ithuĩ twendaga gũtua, tondũ mabũrũri marigicanĩirie na Kenya rĩ differential ya thogora wa maguta na Kenya rĩu nĩ nene. Atĩ nginya andũ arĩa marendia maguta matireterera maguta maya ma Kenya. yes Maretha maya ma magendo makuma Ethiopia, makuma Tanzania mendie gũkũ. Nĩguo. No ũndũ ũcio nĩ mũritũ, harĩ hĩndĩ njĩrĩga kũgũra gĩtũngũrũ kĩa Ethiopia ndietĩkagia. Karigo gĩtũngũrũ gĩpenyire atĩa. Therefore, good morning, nĩ Eustace Reborn arauga ndĩmũgeithie. What a discussion. Mutito wa Njoroge arauga the greatest impediment to lowering the cost of living is the economic setup for our country, where a few people, that is cartels who are the haves, are let to control the economy, that having a leeway to exploit Kenyans. Auga back from the sabbatical leave. Ni Mutito wa Njoroge. The Young Future Movement auga pass our greetings to those great gentlemen, say hi to them. Ni mwageithio muno ni The Young Future Movement, giki ni gikurubu gitithanetie atongoria muno a mbeũ njĩthĩ barauga mari mitambo-ini. Sami nake arauga atiriri, Sami the Psalmist, top I like the discussion, I can get you loud and clear. Ndimugeithie muno. Ndiguthoma nyingi Baki Kims ndakuo Phyllis King'ori, asanteni sana. Ben Mwangi, asante sana nĩ gũkorwo mũrĩ mitambo-ini na tukĩrĩkĩrĩria rĩu o mũndũ second 30 nĩgetha thutha tucemanie na njamba imwe yonjeragia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gwĩtwo Karis tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara na uruti wa wĩra kũrĩ arĩa marutaga biacara ici cia MSMEs. Karibu. Thank you. Ningĩrĩkia rĩ na niedi chote murugamo wakwa ni murugamo no mudiora augire thirikari ya President Ruto ni akuga tutatenga tutafanya tuliahidi akirema guthia ni mugeru ciugo ciarenda gucihuthira no cihane ciuma kuri no wanyonia no ndi makugo cihuthire na kihoto kile cihuthire tondu ni muoga chigia tiriri. It is very clear that the government ni rarigũria ngihota turn around economy ya Kenya na ni very sad to ndagorire twina kirigiriro ati ni turn around economy ito jugia tiriri toro ni muno kionekete ati mutirahota ri sana jariria ministry iria si involved tono ni muonekete ati mutirahota ri. This is the bottom line. Tukwaje haha igeriai go stabilize tutige kutinda tukihenia andu ati taruda igwire atongoria anene thirikari-ini matongoretio ni Kimani wa Icũng'wa makiuga ati economy itu ni stabilizate. That is a big lie. Tondu dola irathi na mbere na kuhotererio ciringi irathi na mbere na kuhotererio ni dola na umenye hindi ya ciringi dola iguru tura import indo goro koguo gutiri hindi economy itu igicoka thi koguo ri let's start by stabilizing our currency kuma hau ri tunyihanyihie magoti maria turahura indo iria cirahuthirwo cia kawaida ni Kenya citagwo basic needs. Muico ri tigirikia ri maundu maria turaragia haha wa budgeted corruption ri tunyihanyihie maundu makinya ma mbere matatu maria tungiambia namo tugerie guteithia economy yake tugakihoka ni gwika ũguo atwĩria model ĩrĩa ĩrahũthĩra ti model njega na nĩtũrona ciugo ciaku igĩthiĩ ihanĩkĩte ũguo tugakihoka nĩtũkũrũnga icũrĩ tutanatũbekerera mũno Shiko Shari nĩ ndakuona na Elijah wa Kandara ũrauga ndĩmũgeithie mũno andũ nĩ mamwendete mũno na gũkũ ground nĩ mũmateithagia nĩ moragia ũrĩa kũrĩ mũtakuongerera cumbĩ
nĩ thaa ithatu one word mũthiora na nĩgetha tumagare. Twerirwo nĩ anene a thirikari ĩno atĩ twamahe mweke wa gũtwarithia bũrũri nĩ makarũa na cartels. In fact makiuga within first 100 days nĩ magathondeka tribunal ya co-deal na state capture. Rĩu nĩ tũrona katero iria cirarĩ ho rĩ nĩ maracieheria no makarehe ciao ho tu gũkĩra nginya iria tũkoretwo nacio. Matwĩrĩte atĩ nĩ magũtũhe etagwo wa hustlers. No nĩ tuonete atĩ rĩu nĩo marathondeka gatuma handũ makoya andũ makamatwara na kũu ũguo mageka underhand dealings kũmacoas nĩgetha cartel ici ciao cihote kũingĩra honge-inĩ iria marĩrĩagĩra. Ũndũ ũyũ ndũgũteithia economy ya bũrũri. Please, please, please. Angĩkorwo nĩ meroragĩra TV ĩno ya Mũthingi. Nĩ mamenye atĩ we still hope they will revert to the promises they made to Kenyans. Okay, asante. Thengiũ mũno twakena gũkorwo hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Nderwo ndĩmũgeithie. Ndereti ĩno harĩa mũranyitanĩra na ithuĩ ciothe cia live kũrĩa Mũthingi TV, YouTube, Mũthingi TV ciothe nĩ ũgũciona horo wĩgiĩ kũrũnga bũrũri nake Ngai akĩmũrathime. Korwo ina wiki njega. Asanteni sana. Twakena na inyuĩ na nĩ tũmwendete mũno. Ngere nĩ ngwamba gũikĩria ngĩcokereria tũkorwo tũgĩcemania na njamba nyonjoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi oro hamwe na kaunti ya Nairobi mũndũ gwĩtwo Karis thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũrore ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ ona ũrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrora o harĩa mũndũ angĩkorwo agĩkĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Koguo nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu njĩtagwo Muthoni wa Wambugu tuma na Mũthiora Kariara na David Buthia mĩtambo-inĩ. God bless you.